Inooro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri kunyitanira na ithui hwaini wa umuthi tugithi na mbere kumenyithia maria matinda makihanika guku bururi-ini o hamwe na nja wa bururi kuria tugukorwo tukirora kuria bururi-ini wa Uganda kuria itoi itharikire thukuru mwe wa secondary na kuraga arutwo 37 koguo no mamwe ma maria tukuhariririe hwaini wa umuthi ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro thaa 3 nie njitao Kate Muthoni ni muthenya uria tugukorwo tukirora itemi ria atongoria ethi atongoria matari na miaka mingi matakiretie miaka 40 itemi ria maranyita thiini wa mitaratara ya thirikari ino ya Kenya Kwanza tukirongoreria makiria abunge eri mubunge wa Kiharudi Dinyoro na mubunge wa gicigo kia Molo kuria Kimani na itemi riao thirikari-ini na mitaratara-ini ya thirikari bumemerekia witu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia nie na nie jitagwo Harun Njoroge wa Maina ihinda riri twamukire maria tukuhariririe maria tukuhariririe Inooro thaa 3 lazima kuwe na mpango ambayo itasaidiwa na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanapata chakula ya ng'ombe zao kwa bei nafuu. Thirikari kuheria igoti ria irio cia mahiũ nĩguo kũhũra njeki ũrĩmi bũrũri-inĩ. The County Assemblies Forum advises all the county assemblies to proceed on the close of the 7 days ultimatum given to adjourn. Bunge cia kaunti kuruta mukana wa kurugamia cikaro kinyagia riria commission ya mishara ikamathikiriria. If they are telling us the borders are secured, security is tight, I want the security to tell us where they were when these killers came to kill our people. Itoisha ADF kuma Uganda utharikira thukuru mwe na kuraga arutwo 37 kaingi mbeu njithi maraikagirio ukerwo nyitirire mathako ukerwo nyitirire na hau hangi ona aria kuru kungira marethagia committee icio ingi mokaringi makanjuria haha tugwika atia na twina riboti ya mwanya igie kwihoka utongoria wa andu ethi utungata-ini wa bururi. Na riu tukirika mutaburuko-ini witu wa mohoro ma thaa 3. President William Ruto augite thirikari ni hotorete kugacirithia urimi wa iria na kuuthiria arimi murigo wa kugura irio cia mahiũ na njira ya guciehereria magoti. Akieria kigomano-ini kia arimi a iria kaunti-ini cia Meru na Kiambu, President oho augite thirikari iri na mubango wa gutura mawira kuri makiri ma andu ethi kugerera mubango wa waki wa nyumba ona gutura mawira nenda-ini. Julius Karethi wa munene ni watwambiriria mohoro maitu na ripoti ino. Naona uko na Itemi-ini ria kwacirithia umithio migunda-ini na ũrĩithia-ini, thirikari yugite ni yarire mitaratara karundo ya gukura murimi murigo-ini wa uciarithia wa irio na ũrĩithia niguo kuongerera umithio migunda-ini na ũrĩithia-ini, irio icio ka kuhura njeki bũrũri-ini irio cia kuigana.
mucemanio wake na arimi a iria kaunti-ini ya Meru kuria hingurite thothaiti ya iria ya Meru ya gatagati na igenera riake mucemanio wa o mwaka wa arimi mwena wa Githunguri Kiambu. President augite gwikirira urimi guteithiriria totu bururi gukura indi nginyagia ruhonge rwa urimi kuiyukio ni nginyagia mbeu njithi. Nimepata amri kama waziri wa kilimo kuhakikisha ya kwamba ile shinda mumeongea juu yake ya mambo ya kuteremusha bei ya mbegu ya ng'ombe ili teremke chini muipate kwa bei inawe nafuu. Rais ameniamurisha hiyo maneno ifanywe kwa haraka na in the next 6 months iweze kufikia nyinyi. Lazima kuwe na mpango ambayo itasaidiwa na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanapata chakula ya ng'ombe zao kwa bei nafuu. Na tumeona rais umesema na kutenda. Pesa imewekwa kwa idara ya maziwa, idara ya kahawa na kuleta wakulima pamoja ili tuongeze uzalishaji wa mazao yetu. Augite wagi wa mawira kuri andu ethini wongererekete bururi-ini ndetwire kaingi cangagira aingi kuingiria uhuthiri-ini wa dawa cia kulevya. Wale vijana wanaangaishwa na pombe, wale vijana wanaangaishwa na uhalifu, wale vijana wanaangaishwa na madawa ni vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema kama serikali lazima tuwe na mpango maalum. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how to create opportunities for the young people of our country. Ndeto-ini ya kotuma kwa ugitiri uria ukoretwo kihatika muingi wa gicigo kia Meru ya rugongo eigie tharikira cia aici a mahiu. Ruto athite honge cia ugitiri kwa bahema mwena ucio na gutigirira ati gitango giki ni kiang'ethanirwo nakio kaimana. We must make sure that we secure our nation. Na wale wote ambao wameathirika na hiyo maneno tutachukua hatua, tutasaidia wale family, those who are affected, but we will make sure that we correct whatever default there is kwa mambo ya security hapa Igembe na hiyo sehemu yote ya hapa Meru. Nikubali tu MCS kwa sababu ulileta amani. Wewe ndio ulituunganisha. Ukaokolea huyu mama. Wasimame waonekane kwa sababu wako hapa. Hii inaitwa fula usiyote. Kama nyinyi hamungesikizana, rais angekuja hapa. Huyu rais wetu hataki pahali iko vita. Anataka pahali watu wanaungana kufanya maendeleo. Ripotera Inooro TV. Jitago Julius Karithi wa Munene. Thegio Karithi. Ngwataniro ya utongoria wa bunge cia kaunti bururi-ini niyo CAF ni iheanite mukana wa kurugamia mihango bunge-ini ciothe 47 ihinda-ini iria thiku 7 iroka kungituika commission ya mishara SRC kana ndigukorwo ithikiriirie mateta mao. Makiregana na nyongerera cia mishara iria SRC yendekithitie maugite tanyitite matinagiritanio horo-ini uyu na oho mendekithia maria maheanite matinekirirwo. Good morning. Giikaro-ini giki kia utongoria wa bunge cia kaunti kiria kirehete hamwe maspika atongoria aria aingi na atongoria aria anini nikuo kuiguanirwo na kayo kamwe kuregana na nyongerera cia mishara iria ciendekithitio ni commission ya mishara SRC makiuga matinagiritanio itwa-ini riri. We saw in the breaking news in all the media houses that MCS a smile has been put to the MCS. If you look at all of us here and we are the leaders, where is the smile? We return to the sender who sent this thing, SRC. Ni mahetwo proposals iria twita county assemblies members na atongoria itu kana twi atongoria ao kiria tuiguaneire ti kiria maheanire. Ni manyururite ikinya ria SRC gwekirira nyongerera cia mishara ya maspika makiuga ni njira ya kugeria kurehe njatukano ngwataniro-ini yao undu uria mategwitikiria. Undu ucio tuoka kuregana naguo ni tondu matiratwitete tugaikara thi nao na kiria mekite ni kuhurithia speaker hurithania maspika leader of majority na minority na haria me thutha witu ni undu wake monanetie ati speakers na leaders of majority and minority mahetwo mbeca nyingi gukira MCAs aria matucagurite.
gukiri uguo maheanite mukana wa thiku mugwanja gukorwo kwarirwo giathi gia kurora mateta mao kwaga uguo marugamie mihango yothe bunge-ini cia county. The County Assemblies Forum advises all the county assemblies to proceed on the close of the 7 days ultimatum given to adjourn, not to amend the calendar, and not to merely adjourn, to adjourn sine die until such a time when the Salaries and Remuneration Commission or the national government resolve the remuneration for state officers at the county assemblies. County assemblies iria itigarite ciothe ne kuhinga mirango tuage gwika undu wothe wa guteithia county government ithie na mbere hamwe na nyongerera ya mishara no marenda uhoro wa ukinyaniria wa kigina kia ukuria wa matura urumbuyo makiuga tikihoto kuiga wira wa MCA rungu rwa magavana. Ti governor ari ikara akauga hare ofisi yake no besha ni irithia kuria mashinani kuhakikisha every ward ena ward fund kuhakikisha mahudu maria tondu mahudu ma ward ino na maria matihanaine. Kwa ihinda riri kaunti 23 hari 47 guothe bururi-ini nicio ithararitie mihango yao undu uria uhutitie ukinyaniria wa mibango ya bajeti cia kaunti. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. No, nasema Kiswahili. Thegio Wangui wa Mwangi na Ruto kiuma nja wa bururi honge cia ugitiri bururi-ini wa Uganda ni irithana na ito iria iratharikire thukuru wa secondary wa Rubiriha na gutiga arutwo 37 makuite. Kuringana na ndumiriri iria itumitwo kuri nyumba cia mohoro gikundi kiregani kia ADF nikio kiria kuirwo gutabania ngero ino kuria oho kiranyitire migwate arutwo angi 8. Wangari Maria wa Muigana eno horo makiria. Nikiriro na buthukuru-ini wa Rubiriha uria uri Karambi gicigo-ini gia Kasese bururi-ini wa Uganda. Rio rutseri githimi thutha wa batoni ya itoi gutharikira thukuru ino kumimuda mwaki na gutiga arutwo 37 makuite. Kurerikana ngero ino iratabanirio thaa 5:30 hwai wa gatano ni ito 5 cia mbuto ndegani ya ADH iria iraingirire thukuru-ini uyu uria uri rungu rwa kanitha wa Nyabugando. Na mbere ya maabitha a ugitiri makinyite ito ici ni irarikitie kugwatia mwaki miako imwe ya thukuru ino na gucungiriria ikuo cia arutwo aya. Because we are told the guns people had the gunshots as early as 10 p.m. and security could not come to combat the situation. Now this time they come in thousands. Where have they been? Arutwo angi 8 maramukira urigiti thibitari-ini wa Bwira. Arutwo 3 ni marahotire kuhonokio no 6 maranyitwo migwate ni ito ici. Ito ici oho ni ciretharire na irio iria irari thito ya thukuru ino ari hamwe na mboco na irio ingi nyumu. If they are telling us the borders are secured, security is tight. I want the security to tell us where they were when these killers came to kill our people. Makosa imetokea kwa watoto wetu kufa. Amani ilikuwa iko mingi. Mimi sikae hapa, mimi nakaa Kongo. Muda yangu yote niko Kongo. Lakini kuona kwamba hiki tumekuja tena imefanyika kwangu nyumbani ni kitu ya aibu sana. Lakini vile aibu inatoka na kwa mimi na nyinyi yote. Kwa nini mnanyamaza pana zungumza? Wako wengine wanasema ni watoto yetu. Sasa hivi tumetuma ndege kila sehemu inaenda kuwatafuta. Ndege tayari zimefika. Tunataka kwanza kama inawezekana tuokoe wale ambao wameshikwa ambao wameenda nao. Thirikari ya Uganda ihitite gwethana na guikia ngono ito ici. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Kugira ku kamiti ya bunge ya mateta ma muingi ni yendekithitie kuhagurwo kwa murugamiriri wa ruhonge rwa kuramata maria maturigicĩirie nima niwe Boru Mamo ni kiria marauga ni gutebeba wira-ini wake na kunira ritho ugwati uria ukuriire aikari aria maikaraga kianda kia rũĩ rwa Athi. Matongoretio ni mũmbunge wa Kitui ya Ithũĩro Nimrod Bai maugĩte ndwari iria iragucĩrĩrio nĩ gĩko kĩa rũĩ rũrũ nĩ irahahũra na aikari marathi na mbere kũigua ũgwati-inĩ kumana na gĩko kĩa rũĩ rũrũ. Waithĩra wa Nduati na ũhoro makĩria. Rũĩ rũrũ rwa Athi rũrĩa rwambĩrĩirie irĩma-inĩ cia Ngong na gũtuĩkania rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo
na rukaharũrũka nginyagia iria-inĩ rĩa Indian, rũtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ arĩa maikaraga kĩanda-inĩ kĩaruo, kuona maĩ ma gĩko marĩa marainĩkĩrĩrio kuma kambuni ngũrani hatarĩ gũtherio wega nĩ maracũngĩrĩria aingĩ ao manyitwo nĩ mĩrimũ. Kamĩtĩ ya mbunge ya mateta ma mũingĩ ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai yohete thabarĩ nginyagia iharũrũka-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Athi, na rĩu nĩ mendekithĩtie mũnene wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nema ma moboru ma mũkũhagũrwo, kuona ndatacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ nĩ rwatherio. What we have seen upstream and from the polluters and what we've experienced downstream from the consumers, somebody has to take responsibility. And it will be my first recommendation that the Director General NEMA has to be suspended before this work to continue. Augĩte rũĩ rũrũ nĩ rũkwagĩra kĩene ndemu ya Thwake, gũkũ arunake makĩmũnyita mbaru, makiuga ũthuthuria wĩgiĩ gĩko kĩrĩa kĩrĩ maĩ-inĩ maya wonanĩtie kemiko iria cirekereirio rũĩ-inĩ rũrũ ciĩna ũgwati mũnene kũrĩ arĩa mahũthagĩra maĩ maya, na kambuni iria cierekeirie maĩ mayo rũĩ-inĩ rũrũ nĩ cigũtacũkirio makinya ma kĩwatho. Na tunaona hii maji inaenda mpaka Thwake damu. Hiyo si kitu ambayo mtu angekaa afikirie alete mchezo yake. Tufuatilia na tuhakikishe ya kwamba wale watu wanachafua hii maji, hii Athi River wamechukuliwa hatua kali sana. Now we have been able to establish the real culprits who have been doing this. Now we can attach blame and also claim. Moritie thirikari nene gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire na ihenya ũrĩa kwahotekeka kũrigĩrĩria hathara makĩria kwĩyumĩria. Na mimi ningeomba serikali kuu ifanye jambo haraka iwezekanavyo ili tusaidie wananchi wetu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Njata ya mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro na ya mũrunawe wa Molo Kuria Kimani ithiĩte na mbere gũcangarara thutha wa kwĩhokerwo gĩbarũa gĩa gũthugunda bajeti ya mbere ya President William Ruto ona matakinyĩte mĩaka 40. Anake aya erĩ mathomeire yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta ihinda-inĩ rĩmwe no irathi-inĩ itiganĩte marutĩte wĩra ũrĩa ma-president ana hau kabere mehokagĩra andũ maikangĩtie mĩaka mataũkĩirwo wega nĩ mĩtaratara ya thirikari na manatungata rũhonge rwa kĩgĩna mbere ya maingĩrĩte ũteti-inĩ. Waweru wa Nyambura nĩonanĩire Njung'wa na Ndĩndĩ Nyoro na Kimani Kuria arĩa mamwĩrĩte atĩ rĩtana rĩao nĩ kweheria ũcũng'i ũrĩa ũkoragwo ũrigicĩirie ũteti na itanya rĩa kũgucĩrĩria andũ ethĩ na ataaramu a maũndũ matiganĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ. Karibu sana. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 36, mũmbunge wa Kĩharo na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Samson Ndĩndĩ Nyoro hamwe na mũtongoria wa kamĩtĩ ya kĩgĩna na mũmbunge wa Moro Francis Kuria Kimani arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 34 nĩ atongoria arĩa njata ciao ũteti-inĩ na ũtongoria-inĩ cicangararĩte thutha wa gũteithĩrĩria ũthugundi wa bajeti ya mbere ya President William Ruto. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno tũgĩkorwo tũgĩtungata bũrũri witũ handũ hena bata mũno na njĩra ĩyo harĩ ũtonga wa bũrũri, na koguo gũkorwo Ngai atũhete kanya ga gũtungata bũrũri handũ tũrateithĩrĩria mũnene wa bũrũri gũtereba bũrũri witũ na njĩra njega, kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno harĩ andũ a Kenya na gĩtĩo kĩnene mũno ona harĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe wĩigĩrĩrĩki ũcio. Na ngacokeria ngatho mũno president witũ William Samoei Ruto na our deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga gũtongoria committee ya finance and national planning atĩ matiarorire wĩtho wakwa kana mĩaka yakwa no nĩ monire hehi kĩndũ thĩinĩ wakwa kĩrĩa monaga no nduĩke nĩ ngũtongoria na confidence iyo ndaheirwo nĩ andũ a Moro magoka nao makamĩkĩra hinya. Thank you. You have no shortage of jokes. Kamĩtĩ cia kĩgĩna na bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ imwe cia kamĩtĩ iria ciĩuge mũnene. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩthugundaga watho wa kũrĩa thirikari ĩkũruta mbeca, nayo ya bajeti ĩgathondeka watho wa ũrĩa mbeca cia mũingĩ cikũhũthĩrwo.
nĩ imwe cia kamĩtĩ iria ambunge aingĩ mendaga maheo mweke wa gũkorwo marĩ amemba, no mũthia-inĩ arĩa makindĩrirwo kuma mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ andũ me ũũgĩ mũnene wa mathabu na angĩ manatungata iturwa-inĩ nene ministry-inĩ ya kĩgĩna, na othe gũtekũmakania mĩahũ ya ũteti marĩkĩtie mũbango wa gũthondeka bajeti magĩtũgĩria ũtongoria wa anake aya erĩ. Wega wa wĩthĩ nĩmwe nĩ ũkaga na energy, tondũ rĩmwe nĩ tũrakora rĩngĩ nginya nĩ tũikarire mũcemanio mathaa maingĩ mũno, tondũ tũraikara nginya mathaa 12 kwa Kenya nĩ gũkinyĩra thaa 4 cia ũtukũ tũrĩ mũcemanio. No ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mwĩthĩ ũgakora we ũrĩ na energy nginya members acio angĩ makauga sasa tumechoka. No, I think it helps when you are young, tondũ you have more energies na you na rĩngĩ meciria maku makorwo you have an open mind. Ũndũ ũmwe thomete niĩ ta mũndũ wa mbere nĩ atĩ ũgĩtongoria andũ na aruna aku ũkamatongoria na njĩra ya gĩtĩo mũno. Ya gĩtĩo nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa waikarĩra gĩtĩ ndũnaikarĩra hau ũmathage, ũikaragĩra hau nawe wĩrute na maũndũ marĩa moĩ. Ndauga ũguo nĩ tondũ kamĩtĩ ĩyo gũkora hena mũndũ mũthomu makĩria na digrii 3, kwĩna mũndũ ũkoretwo mbunge, ta rĩu ndĩna mũmbunge ũmwe wa kũrĩa Kapeguria West Pokot akoretwo mbunge tamu 5. Nĩ ũgũkora mũndũ ũkoretwo mbunge tamu 3, koguo wĩna andũ aingĩ ũratongoria andũ moĩ maũndũ maingĩ. Ndĩndĩ na Kuria mathomeire yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta, ona angĩkorwo Ndĩndĩ arĩ mbere agĩka kothi ya ũramati na ũtheremia wa ũtonga wa bũrũri, nake Kuria ekaga kothi ya mathabu. Erĩ macokire gũcemania mbunge, mathurwo ta ambunge mwaka-inĩ wa 2017 na rĩu maratungata itĩna rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Ũngĩrora president witũ atuĩkire assistant minister warĩ na igweta mũno bũrũri-inĩ wa internal security arĩa mekĩona tũrĩ. Ũngĩrora president Mwai wa Kibaki akĩanjia gũtungata arĩ CEO wa KANU arĩ wa mĩaka ĩtakinyĩte 30. Ũngĩrora atongoria acio ngũgwetete hau kabere, ũrore nginya mũtongoria ta ũcio wa kũrĩa Singapore wetagwo Lee Kuan Yew, magĩtongoria marĩ andũ anini. Koguo nĩ wega tũgathiĩ na mbere twararamĩtie mĩaka ya mbeũ njĩthĩ, ona amaitũ aitũ na our sisters atumia nao makaheo kanya, tondũ kaingĩ nĩ marariganagĩra, na nĩ tũrona ũtongoria wathiĩ ũhete o mũndũ wothe kanya, mũnini, mũthuri, mũtumia, mũndũ wothe ahetwo kanya, nĩrĩo tũhotaga kuona mũndũ ũrĩa mwega makĩria wa gũtungata. Nja wa mbunge, ũthuthuria wa mahũthĩro ma kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra wonanĩtie atĩ Kuria na Ndĩndĩ nĩ amwe a atongoria arĩa matungatĩte icigo ciao cia ũmbunge na njĩra ĩkũranĩire, ũndũ ũrĩa wamahũthĩirie gwetha tamu ya kerĩ. Ndĩndĩ eyakĩire ithenya rĩa mwanya gwakinya nĩ ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ, kuona ambunge aingĩ mohaga thabarĩ nginya kĩharũ gũthoma ũrĩa kĩgĩna kĩa NGCDF ona kĩrĩ kĩnini kĩngĩteithĩrĩria kũrehe ũkũria matũũra-inĩ. Na kaingĩ mbeũ njĩthĩ maraikagĩrio, ũkerwo nyitĩrĩre mathako, ũkerwo nyitĩrĩre na hau hangĩ handũ o hakonainie na mbeũ njĩthĩ. No rĩu ta harĩa tũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa tũraserve nĩ gĩtĩ kĩranyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, gĩkanyitĩrĩra aciari na gĩkanyitĩrĩra ona arĩa mathiathiĩte mũno kĩmĩaka, tondũ maũndũ mothe ma bũrũri makũhetũkĩra matu-inĩ marĩa tũratua. Koguo hakwa nĩ ndĩrona nĩ wega rĩrĩa mũndũ angĩtungata bũrũri wake ena megutha o ikĩro-inĩ itiganĩte ta hau tũrĩ. Andũ ethĩ nĩ wĩra magaga nĩ moĩ wĩra. Atongoria aya maroiga atĩ mena rĩtana rĩrĩa marenda kũhingia rĩa kuonania atĩ ũũgĩ na hinya wa andũ ethĩ ũngĩhũthĩrwo wega no ũteithĩrĩrie kwarahũra bũrũri, na oho kweheria meciria ma atĩ ũteti na ũtongoria nĩ maũndũ ma andũ arĩa maikĩtie mĩaka kana mĩtugo yao ĩkoragwo no cuke. The knowledge set ĩrĩ thĩinĩ wa mbunge no, it will surprise you. Nĩ ũkora kwĩna professors, kwĩna doctors and people who are in their professions, even business people, doctors. Through Dr. Chair our health, Dr. Pokosa is a medical doctor, is a surgeon actually. Ruwe ni at the constituency aigwa hena mũrwaru with thibitarĩ, akaruta thuthi yake, agekĩra gauni yo na ageka operation. Mũtairo wa Kang'ata is a PhD holder, is a brilliant lawyer. So like tutige kudemystify at politics is just for people who are not learned.
na withi wake mubunge wa Molo uria uratiriha PhD yake university-ini ya Nairobi augite ati ndari ararikia gutungatira aikari a Molo, no murunawe wa Kiharo aroiga ati ni o muthenya na ikereka ria utungata wario. Ndindi ongereire ati githomo kinene athomete muturire-ini ni gia ati gutire muthenya ukiaga ta uria ungi, na ungigakia na mweke ungi wa utungata akauhimbiria na ugi, utugi na hinya uria atungatite naguo bunge-ini. Na kwehereria stress ni ndiciragia uhoro wa rucio kana next week. Njugaga njira njega ya gwiciria uhoro wa rucio ni kuruta wira uria uhetwo ni Ngai na andu kwa ihinda riri na njira iria njega muno na wigiririki uria ungihota muno makiria. Ati mbere ya wicirie urenda guthie ku after githurano giki kingi na kiu kingi, already ni uhetwo wira ugathurwo MP na ukaheo gite ta chairman wa budget. Tambe urute wira wega biu hau uikarire na ndugateangire andu mathaa na gutinda ugiciria uhoro wa rucio. Niki andu aria makuhete gite kiu uikarire kwa ihinda riri makuhete ni undu wa utungata wa riu. Utungata wa riu already tondu wi muhe giturwa kiu no kaheo wira ucio, kihoto ni kuruta wira ucio na hinya waku wothe. Tondu ona aria akuru kungira marethagia committee icio ingi mokaringi makanjuria haha tugwika atia, haha tugwika koguo utongoria is not about being young or old. Utongoria ni about having a dedication, having a commitment, listening to others, learning from others, and knowing that nobody is an island of knowledge. Ndacemania nawe guthikiriria he kaundu kunjira ringi to na wathikiria ndahota gugubundithia kamwanya utarakiwe. Thiini wa bururi uria uteti no tongoria cikoragwo cirigicanitio na njira ihahuraga andu aingi, mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro na murunawe wa Moro Kuria Kimani maroiga ati na ugi uria marehete thiini wa mutaratara mugima wa guthondeka budget ya mwaka mweru wa thirikari ni mekuhota kuguciriria andu aingi ethi mieke-ini ya utongoria na muno makiria gutigirira ati ni mehokerwo kurehe ugi ucio na hinya gukinyaniria makinya ma ukuria bururi-ini wa Kenya na honge-ini itiganite cia thirikari na cia kambuni cia andu kiumbe. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro-ini cia bunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni wega Waweru nundu wa riboti yo ya kwihoka utongoria wa andu ethi na hau mwiroreri ni utukwamba kuhumuka o hanini tugathi haraya. Ni turacokereria na mangi maingi maria andiki aitu matinda makihariria na tugicokereria makiria ma arutwo 30,000 kunyitanira mahenya-ini ma hatu maria mathaganitio ni thibitari wa Karen. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni ciringi 120 hamwe na title deed ukabuku na ciringi 35,000. Hura 0718004455. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruto Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya Sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco. Top Care Lands Kenya Muriega ne Peter Gichuki chairman Top Care Lands ene oye gotire mbeca nini fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukao twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno migunda itu yothe tukuirigeire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani ni arakonyita ugeni kiumia gia kiungano kwambiriria Jumatatu tariki 19 nginya Juma tariki 23 mweri uyu kanitha-ini uria wi Nairobi CBD Tomboya Street Dynamic Mall 5th floor kwambiriria thaa 3 cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini. Mugeni witu agakorwo ari ndungata ya Ngai Bishop Danstan Maboya. Gaturu ga conference ino ni Jumamothi tariki 24 mweri uyu hindi ya ordination ya Pastor Jenga kanitha-ini wa Synagogue of Hope Church Kasarani kwambiriria thaa 3 cia rucini na Sunday service tariki 25 mweri uyu ni ugoka wa mukiri uhonio waku. Ona ndirakuja ndirathogothania tondu ngithogothania pai cia kwitu kuma wega na rias na mikunjo. Keep me in mind somewhere down the road you might get lonely. Eria mundu guku no kere no ikire ofisi yakwa mundu murute guku ofisi no yakwa kuma muthi. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Tugacokeria ngatho mwiroreri ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Munini wa President Rigathi Gachagua ni anyitanĩire na urugamiriri wa thibitari wa Karen mahenya-ini ma Heart to Heart Foundation maria matabanagio o mwaka mari na itanya ria kuhotithia mbeca cia kurigitithia ciana iria ikoragwo na mathina ma ngoro guku bururi-ini. Jabi wa Jauni arumanĩrĩire na mahenya maya maria mauma barabara-ini ya Lang'ata guku Nairobi na harĩria riboti ĩno.
Barabara ya Lang'ata guthie kiharo-ini gia Carnival, mbica igutarie tao arutwo makiria ma 30,000 hamwe na arutani ao na andu angi aingi ni mekweyumiritie kunyitanira na thibitari wa Karen hari ukungwiri wa miaka 30 kuma riria mahenya ma Heart to Heart Run mambiriirie. Ka 30 kuma twambiriirie na nitukenete undu ciana nyingi muno cia cukuru ni ciukite na twina namba njega muno hakuya ciana hatu 30 ni undu wa mwaka 30. Muthenya wa umuthi mahenya maya maria mambiriirie thaa 2 cia rucini megutanyitwo kungania ciringi milioni 40 iria cia guteithia ciana iria ire na mathina ma ngoro kwamukira urigitani. Ndagitari Gikonyo agitutariria ati kurigita murimu wa ngoro ni kubataraga mbeca nyingi na ti aciari othe mahotaga kurihira ciana ciao, na nikio mambiriirie mubango uyu wa Heart to Heart Run. Okana nikendaga gatagati ka ciringi 500 na milioni 1 koguo na tweka ohoro toyo wo muthi ni tuona hakwi hita milioni 50. Hihi ni maundu mariku muciari abatie kurora niguo amenye kana mwana wake ena dalili cia murimu wa ngoro? Kara huguma kana yegaga dinya muno kana gatarakura kana gatarenda guguthaka na ciana iria ingi kana kau gahota gukorwo kari na thina wa ngoro gatware thibitari. Mubunge wa Dagureti ya Rugongo Beatrice Elachi hamwe na mubunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris ni matugiritie thibitari uyu wa Karen ni undu wa weruteri wao hari kurigita ciana iria ire na mathina ma ngoro. Ngio muno ni kunyitirira bururi uyu ni undu wa ciana na muno ciana iria cikoragwo na thina wa ngoro, na ni njoe ni ciana nyingi muno ona kuma kuria Dagoreti North na kundu kungi guothe bururi makoragwo na thina na manateithio ni undu aya. I'm raising money for kids which needs heart surgery. Commend them because this is their 30 years and we get so many children at a very early stage understanding what it takes in life about giving and caring for others and being your brother and sisters. Henya maya ma Heart to Heart Run magikongwira miaka 30 kuma riria mambiriirio. Ciana iria ikoragwo na mathina ma ngoro no iguthie na mbere na guthondekwo. Kiribotera Inooro TV kuma guku Nairobi, titagwo Jambi Wanjao. Muthia aikari itura ria Nguka gicigo-ini kia ubunge gia Gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga ni magite na gitumi gia gukenera thutha wa utheri wa thitima kuingira micini yao. Ni thutha wa session ya Inooro TV gukorwo ikimemerekia mitangiko iria aikari makoretwo makigerera kwa ihinda ria mieri ina mithiru, undu uria ukoretwo ukihatika mihango ya aikari kuma na kuingira micii yao. Boni Wathuku ni aratariria makiria. Aikari a itura ria Nguka ngaria Magicigo kaunti-ini ya Kirinyaga matingihithire gikeno kiao kuona ati thutha wa ihinda iraya ria andu mariu ni makinyeirwo ni utheri. Na nindakena muthio na ndiekane kango ndikorara ngina kamweretho. Oho ingai nyundi marondo nogu atio mode ne dara TV ni ngorete metho na nditene kaidera bya kwene ngamathaitha toye sabasi kabitha kwa mwathani ndauga kibengana osoke kutha bare ithano ugatiga ndenjerwa. Kuringana na MCA wa Ngariama Mureithi wa Kibenga, itura ria Ngariama rikoretwo nduma-ini o kuma riria mibango ya kumekerera thitima yarugamire. Kinyanira no muthi ni twa fulfill a project ira matwarite nayo itari ya kinyanira umuthi ni atuika ya gukinyanira. Ngoiga ndacokeria thirikari ya mugathe William Ruto ngatho na ngavana witu ani mombi wa iguru tondu onamo ni manete support njiganu ya kwensure thitima ni cioneka itura ria Nguka. Anake aitu ni mekugia na chances ya wira ni undu ni mekwata gukorwo ni mekugura welding machines na maundu aria mangi ma gucinirira. Ni tukuona no tuone youth aitu ni twa create jobs thiini wa itura riri tondu ni mekwata gukorwo mambia welding aria maraka nyomba ni mekwata gukorwo makimatumira ndirisha na maundu aria mangi. Aikari mari na mwirigiro ati itura ri nere kugacira uthii-ini wa na mbere ona ugitiri ugacire uthethi wa thitima ugitema itemi inene matura-ini maya. Twicira nundu tuturite turirite methori maingi muno ma thitima ici na muthenya wa muni ne tuona ngai twacoka twauga atiriri Inooro TV umuni tukukora tukiona Inooro TV
na yathurite tufuatiririte onu tweta boni agoka toka tukachangia manuma makorera ndi muthenya wa monde mwesimiwa oka monja kwa monja au amwe mutiga mukiona gathitima ni irona kurari na thina mwingi muno no ndu ciana citu iterekaga umwaka ciabewa ni arimu tondo ke turebanga gotene ciana ikathi toro tene tondo na maguta ni magire goro mata riu tutiramikaga kugura maguta no nduki tio tondo nikatwethagira poso na njara citu hando-ini ha Inooro TV kumagaria magishugo kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Acio ni andu akenu. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kothi cia moko ministry-ini ya githomo Esther Thara ni uritie thukuru iria ithomithagia kothi cia moko kwarira mitaratara ya uria iria ithomithagia arutwo guthoma na ciiko handu ha kuiga meciria mothe mabuku-ini. Aretio aregishigo arigongone-ini ria kuhumba thumbe arutwo aria mekete wega mathomo-ini mao thukuru-ini wa kothi wa mwako wa kirwa gicigo-ini kia bunge kia Mburi kaunti-ini ya Meru. Waithira wa Adwati niwe uri na riboti ino makeria. Temine ria kuhatura andu ethi kuma gitango-ini kia wagi wa mawira thirikari ikoretwo igithingiriria andu ethi kuiyukia kothi cia moko. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kothi cia moko ministry-ini ya githomo Esther Thara akioria cukuru iria ithomithanagia kothi ici gwikirira guthomithia arutwo na ciiko handu ha kwihokaga o ugi wa mafuku. The State Department has embarked on a robust curricular reforms to ensure that we shift from theory-based training to higher industry-based training for enhanced hands-on skills where students will be exposed to 70% practical, which they will be able to see and remember easily, and 30% theory. Mukimaniririo wa arutwo ma university-ini magithara mieke ya mathomo ma mawira ma wabici utumite aingi maikio nja thoko-ini ya mawira na gutiga ithenya inene cukuru-ini cia guthomithania kothi cia moko. Hii ba PhD tuko nayo, they are okay for now, lakini sasa we have gotten to a point where we want people to do and we give them certificates. Akiari igongona-ini ria kuhumba thumbe arutwo cukuru-ini wa guthomithania kothi cia moko wa Kirwa mwena wa Mburi kaunti-ini ya Meru, Thara augite mieke ya kothi ici iri kuo yetereire aria mathomeire kothi ici mamiyukie. We want to say that TVET is what is going to drive this country to the next level of development. Students don't be looped into those kind of activities. There were some students who were called to go and demonstrate, and each one of them was supposed to be given 5,000. Gentlemen, even if you demonstrate, demonstration not bring the road. Those people behind that and trying to misuse our student. Thirikari ikirire gukiria cukuru cia kothi cia moko gwothe bururi-ini kugerera ithukira ria budget iria irigite guthomwo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira wa Adwati. Orege kabuni ya umemerekia ya Royal Media ni iriruketie fedra ya uhotani thutha wa kuhotana ngoga cia KUZA iria iheanagwo ni ruhonge rwa umemerekia bururi-ini. Kabuni ino ihotete iheo inya kuria ceceni ya Citizen TV irahotanire ngerenwa ya gukorwo ngoro-ini cia muingi, nayo ceceni ya Ramogi TV iraiyukia ngerenwa o ta iyo ya Ruthuku, nayo ceceni ya Radio Citizen irahotana ngerenwa o iyo ya gukorwo iri ngoro-ini cia muingi. Services is a big debate, not just in Africa but globally, about its impact on businesses and existing institutions in this particular space. But I also want to extend my appreciation to fellow regulators in the East African community. They've always supported us, and our aim is that the next KUZA Awards event should be regional, should be East African kind of KUZA event. Na tugicokereria andu aria mari na mawathe kurio meyumirie wiyandikithie-ini uria urathie na mbere niguo gutharamia ke thirikari-ini.
Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shilingi 120 hamwe na title deed ukabuku na shilingi 35 hura 0718004455. kuhereria igai na kenia kumukuhereria ihinda ria ngai ria kinya kiama kiria egokuringira ndungikirigithania na kiria ngiringire mathaini maku. Haleluya. Jesu ni wa gwaka, Jesu ni wa kuhonokia. Maandiko marauga ni wokamukura mukagĩa muoyo na mugena guo muno. kiumia giukite tariki 18 wetandatu mwaka uyu nyitanira na kibindi kia rurumuka twambararia ritwa ria ngai. Ndwire ngai agucenjerie maundu kai ngai ataheaga andu kimerona kumagarite ni ngai we nawe na ni ngai urakwariria. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanira na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikiririe kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editor ya mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ile togoretia uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwetera Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Togoro wa brotishi ni shilingi 120. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na togoro ni shilingi 260 cash. Na shilingi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utusherero iro tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na cia hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithia koguo guko ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash price na 600,000 wariha na installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere gwikara mitambo-ini. Andu aria mari mawathe ni moritio kuyumiria na njira nene niguo kwiyandikithia wandikithani-ini uria urathie na mbere niguo kumateithiriria magie na uge thirikari-ini. Ritana riri riketio ni mubunge wa guthukio kaunti-ini ya Kiambu Jacinta Bacha hindi ya mihango ya kwandikithia aria mari na mawathe mwena wa Maguguni Thika kuri andu matanyihire 200 magite na mweke wa kwandikithio. Wangari wa Gitiha niwe uri na riboti ino makiria. Akiaria hindi ya wiyandikithio uria ukinyanirwo cukuru-ini wa muthingi wa Magugu-ini Thika, MCA wa guthukio Jacinta Bacha uria urugamiriire andu aria mari na mawathe bunge ya kaunti ya Kiambu ahinyiriire andu aya meyandikithie na namba nene niguo kugunekana mieke thirikari-ini. Andu aingi itu ni maregaga kwiyumiria kwagia utugito uyu
na nä ndä ramå rina gä tä o mumä re twä yandäkithie å ndå gå tirä kä ndå ngä access gwa thirikari utarĩ na kandi ya disability. Bacha arauga nĩ athagathagĩte ndereti ya watho ĩrĩa igatemanio bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu ya kwendekithia nyũmba ciothe irakwo igakwo na ikĩro rĩrĩa rĩrarũmbũiya arĩa marĩ na mawathe nĩguo kũmahũthĩria mũtũrĩre. He bill tũrarehe thĩinĩ wa bunge ya andũ arĩa mena wathe nĩgetha tũkorwo na directorate itũ na mbeca citũ citigage gũtukanio na cia orphan na widows ikorwo si andũ mena wathe ciĩ wika. MCA wa ward ya Bibiro-inĩ Christopher Kamau akinyereire atĩ nĩ egũkorwo akĩnyita mbaru rĩandĩkithia rĩrĩ wona rĩatemanio bunge-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũrũgama na andũ arĩa marĩ na mawathe. Hĩndĩ twahĩtũkaga kĩndũ gĩtagwo finance bill nĩ tũrahĩtũkirie tondũ andũ aya PWD nĩguo mũndũ ekwo assessment thibitarĩ citũ irarĩhagia mũndũ ũcio ciringi 1,000 no twathiĩ hĩndĩ tũrathurirwo nĩ tũreheririe nyamũ thĩinĩ wa finance bill koguo gwĩkwo assessment thĩinĩ wa Kiambu yothe nĩ free kumania na muthenya wa umuthi. Arĩa mandĩkithio morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩa o mweri gĩa gũteithĩrĩria arĩa me mawathe ĩrĩ ta njĩra ya kũmateithĩrĩria makĩria rĩrĩ aingĩ magũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Rĩmwe nĩ tũkoragwo na moritũ maingĩ mũno koguo no tũhoe thirikari angĩkorwo no ihote gũteithĩrĩria aciari arĩa othe mena ciana ciena mawathe mamateithĩrĩrie na nĩgetha mũciari agĩe na ũhũthũ wa kũrera ciana icio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. Gĩcunjĩ gĩa 10 nginyagia 20 harĩ igana gĩa ciana na andũ agima marĩ na thĩna wa kĩmeciria gũkũ bũrũri-inĩ na thĩna ũyũ mangĩaga gũteithĩrĩrio ũmacũngagĩrĩria kũgerana kana kwĩgera ngero o ene na njĩra ya kwĩruta muoyo. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Mũriũki hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra ceceni ya gũteithĩrĩria andũ arĩa mekora na thĩna ũyũ ĩrĩa yakĩtwo mũciĩ-inĩ wa ciana wa Upendo Mareira Kĩharũ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thĩna wa mĩrimũ ya meciria ũthiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na to andũ agima tu magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ hĩndĩ nĩ nginya ciana nini. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mary Mũriũki, gĩcunjĩ gĩa 10 nginya 20 harĩ igana gĩa ciana nini na andũ agima nĩkĩo kĩrĩ na thĩna ũyũ. 10 to 20% ya population ya ciana na adolescent ni mararwara ni ũndũ wa mental health na gaka nĩ kaũndũ kangĩbota gũkinyĩrĩria ciana mũno na adolescent no menye children homes most of them ikoragwa na ciana iria i at adolescent stage. Augĩte thĩna ũyũ kaingĩ nĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebio na ũnyui mũkĩrũku wa njohi na harĩ ciana ũcũngagĩrĩrio kaingĩ nĩ ndigano ya aciari ao. Nĩ tũrakinyĩrĩria atĩ ciana imwe iria i gũkũ no ikorwe fate yao nĩ contributed na andũ arĩa makoretwe makimarora either aciari kana relatives alafu magakorwa ni mengirite thĩinĩ wa alcohol abuse or drug abuse. Tukorwo na njohi iratũma mĩciĩ yatũke andũ itũmi iria iratũma andũ maingĩre waganu-inĩ magakorwo nĩ marohwo magacoka magatiga ciana citũ itarĩ na andũ. Arĩtie mayarĩ itũra-inĩ rĩa Merira Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra ceceni ya gũthaitĩra andũ arĩa mekora na thĩna ũyũ ĩrĩa yakĩtwo mũciĩ-inĩ ũyũ wa ciana wa Upendo. No mũhaka tũrũmbũiye maũndũ ma mĩrimũ ya meciria makĩria harĩ ciana tondũ kũringana na ũrĩa research iratwĩra atĩ childhood trauma nĩwe tũmaga andũ arĩa aingĩ mũno mathiĩ maũndũ-inĩ ma waganu, njohi na ũhoro wa ũnyui wa bangi. Koguo kwambĩrĩria kwa thibitarĩ ĩno ya Anti-Gabi Healing Center nĩ kaũndũ kega mũno tondũ nĩ gegũkũbota kũmatethereria makorwo mena an end-to-end value chain ya ciana ciengirite gũkũ in the children's home and at the exit level ĩrĩa ikoragwa 18 years legally. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio kũhĩmbagĩria na kuonia wendo andũ na ciana iria ciekora na thĩna ta ũyũ. Tũngĩmũria nĩ atĩ the best you can do to take care of those children nĩ kĩndũ gĩtagwo donation. Ũngĩigua no wagĩa na birthday ya andũ mekaga gũkũ mũndũ agoka birthday gũkũ akagũra mbũri agoka kũrĩa na ciana cia gũkũ ciana cia ndigwa angĩ makarehe nguo iria ngũrũ angĩ makarehe mbeca makagũrĩra ciana icio irio
nigetha igaikara wega. Ceceni ĩno nĩ ĩretwo Anti-Gabis Healing Center itanyĩtwo gũthaitĩra mũingĩ wa Murang'a na kaunti iria irigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Merira Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũngĩ nakuo rĩendekithia rĩa kũgĩa na njĩra ingĩ cia gũtuithania macira tiga o kũrũgama na mbaũ-inĩ nĩ rĩgũkindĩrwo na ica ikuhĩ nĩ rĩkũhetũkio ta watho. O nĩ kũringana na mũnene wa watho Justin Muturi ũrĩa ugĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gũthingata mũingĩ kũhĩmbĩria mĩario ya wĩiguano na gũcira nja wa igoti arĩ ta njĩra ya gũtuithania ngucanio nĩguo kũnyihia mũrigo wa macira magoti-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Thĩna mũnene ũgũmĩire rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ nĩ gũkimanĩrĩra kwa macira, na njĩra ĩmwe rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩhũthĩra kũnina thĩna ũyũ nĩ gũtuithania macira mamwe na njĩra ya mĩario ya ũiguithanio. Kaunti-inĩ ya Embu, mũthĩ wa kũrehe athitwo na athitangani hamwe a macira mahũthũ nĩguo macire nja wa igoti nĩ wonanĩtie umithio, mũnene wa watho Justin Muturi akĩũria mũingĩ ũhĩmbĩrie njĩra ici. Because we recognize and appreciate that there is value in alternative dispute resolution mechanisms. Muturi erĩte mũingĩ njĩra ici nĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho na oho nĩ irahonokia ngarama nene ya macira, mathaa na thabarĩ itarathira magoti-inĩ. Alternative dispute resolution including reconciliation, mediation, negotiation, and not limited to traditional dispute resolution. With sensitization, kuwaelezea watu wetu maana na chanzo haswa ya mediation. Ataramu aya a watho maugĩte gũtuithania macira nja wa igoti nĩ kũhotithagia kũmba ngwatanĩro njega gatagatĩ ka athitangani na athitangwo, ũndũ ũrĩa nĩ wa bata harĩ gũkindĩra thayũ na ũrũmwe mũingĩ-inĩ. One of the hopes ile niko nayo, kwa sababu I don't want to take a lot of time, is seeing whatever has been the backlog in Embu County in terms of cases. We need to actually try as much as possible to reduce this to the minimum. Since it was launched in 2019, 600 cases have been resolved through mediation. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩcokereria na ageni matanyihĩire 800 gũtanywo gwĩkinya bũrũri-inĩ kĩmera-inĩ kĩa mahenya ma ngari cia WRC Naivasha. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718004455. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Cokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nawe kũigua rũgambi rũu rũkoragwo rũgĩtwĩra tũthiĩ iharo-inĩ. Minister wa ũgendi Penina Malonza augĩte bũrũri ũratanya ageni matanyihĩire 800 ikereka-inĩ rĩa gatatũ rĩa mahenya ma ngari ma WRC marĩa matanyĩtwo kũhanĩka Naivasha kiumia tũrorete. Hĩndĩ ya monanio ma rũhonge rwa ũgendi Naivasha, honge ngũrani nĩ cionanĩtie mwĩhoko wa kwĩyũkĩrĩria kwa rũhonge rwa ũgendi rũrĩa rũrahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ona gũtuĩka nĩ icakaĩte thogora wa igũrũ wa maguta. Mũigana wa agendi ũratanywo kwambatĩra kuma 870 nginyagia agendi milioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3.
knowledge, experience. Before I invite Mr. Julius Byron, Chief Commercial and Customer Officer of Kenya. Your passport. I'm talking about the payment technology company that provides. Last time we had 800,000 around. We're looking at almost the same number. You know, we're just opening up after COVID. So many families are not very free to travel. I guess there's still that fear and phobia. So we're looking forward because we know that much of the world has opened, but still there are some areas that people still are scared of traveling. Africa featured significant need. Timu ya KCB ni hotire timu ya DCI na seti 3-1 raundi-ini ya kana ya ligi ya volleyball ya atumia bururi-ini iria ithakirwo kiharo-ini kia Nyayo. KCB ihotire seti ya mbere na pointi 25-21 ya hoto seti ya keri na pointi 25-21. KCB oho ihotire seti icio ingi igiri na point 25-19 na ya kana 25-18. KCB igathaka na timu ya Kenya Pipeline iria itongoretie ligi muthenya wa rucio. Our today's match has been a good one. We came expecting a challenge from DCI because we know the team. We have met them severally and they have given us a tough competition. So we came expecting them not to be an easy opponent. We took the first set easily, but coming to the second set, I guess, walikuwa na serve balls za mbali na ilitupea challenge kidogo. But going to the third set, that is the most challenge yenye tumeface kwa hiyo set yenye lose. So they had to change on how they were receiving their balls. And having corrected on that, we came to win the third and the fourth set. Makiria ma athaki 300 na mashabiki 600 a muthako wa rugby kuma thukuru cia Kenya, Ngeretha na South Africa macemanitie thukuru-ini wa Pembroke mwena wa Gilgil. Mathako maya mambĩrĩirie thaa 2 cia kiroko, mambere arĩ ma athaki matakĩrĩtie mĩaka 13. Nayo timu ya Darajani Gogo ni hotire timu ya Kibera Black Stars na bao 1-0 ngucanio-ini imwe ya inya iria ya ligi ya National Super kiharo-ini gia Camp Toyoyo muciĩ-ini wa Nairobi. Uhotani wa Gogo umetindikite nginyagia namba 5 murugamo-ini wa ligi ya pointi 43 ngucanio-ini ingi cia Naivasha ihotire Kajiado na bao 2-1, nayo Asadi ya hota Bara Sugar na bao 2-1 ngucanio-ini cia NSL igithie na mbere rucio. Timu ya Kenya ya muthako wa cricket ni hotire timu ya Rwanda ngucanio-ini cia gikombe gia T20 iria irathakirwo kiharo-ini kia Gymkhana kiroko. Timu ya Rwanda niyo yuma ya mbere kugirĩrĩria mubira kana batting na yandĩkithia runs 99 hari overs 20. Kenya yandĩkithirie runs 100 hari overs 17.2 na kũiyũkia uhotani wa ngucanio ya umuthi. Kenya irugamĩire namba 2 mathako-ini maya na point 10, nayo Uganda ĩrĩ na point 12 na niyo itongoretie. Nice. Yes, uko na hiyo bob ingine extra. Hiyo bob extra hata unaweza tumia punch, you need on my intern. Mtu umetubo yangu clean na huko.
na hau mwiroreri ni ho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro thaa ithatu ngagucokeria ngatho cia mwanya nundu wa unyitaniri waku kuma riria twambiririe mohoro-ini ma Inooro hwaini nginyagia riri turarikiria mohoro ma Inooro thaa ithatu ngakwendithiria utuku mwega nie njitagwo Kate Muthoni. Rucio ni muthenya wa aciari a baba uguo rucio ni turi na mwihoko ati mundu wothe ukiri na munyako ucio kana kanya kauga gukorwo na baba wao ni agakorwo akimutumira ndumiriri na to ndumiriri tu ni agakorwo akimutumira nginya ndumiriri ingi ikirite ndumiriri ya SMS. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ mwemerekia witu na njira ya ciiko auma wa ngari wa Macharia ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ugie na muthenya mwega, utuku mwega na muthenya mwega wa kiumia rucio. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Family ya Mogai Jogona kuma Maria-ine village Kigumo sub-county ni mararirikanwo turo wa baba wa Mogai Jogona, mami wao Ruth Jerry na mro wa nyina wao James Mwadia. Baba ni miaka 3 kuma riria wahurukire wari gitugi kia mucii waku. Nitugutura tucokagia ngatho ni undu wa guturera wega na gututhomithia. Mami ni miaka 15 kuma riria wahurukire wari ngoro njega mwendia ndu na ni werutire muno mawira-ini maku ma biashara na kurera ciana uteguthutukania. Muru wa maitu ni miaka 19 kuma riria wahurukire wari mwendia ndu njamba ya wira na kionereria kiega kuri mbeu njithi. Thii na mbere kuhuruka kuu kwega kuraga o nginya riria tukonana ringi. Nimukumenyithio gikuo gia Kevin Jason Muthui Gatero wa Thika Institute of Business Studies. Nimori wa Peter Gatero Thairo, former head teacher, na Jeno wa Geshi Gatero. Asiraniro na Benson Thairo, Janet Thairo, Shamid Gatero, Newton Nyota, Gideon Getahi, Grace Getahi, na Ruben Rokwaro. Nikagu kaka tigaire Benson Thairo kanadege, Elizabeth wa Lecho wa Irimo, Gideon Getahi, Esther wa Jirona, Jeno wa Geshi. Nyubanara tamara shamani muthenya kwa mucii Kanyagia Muthoini na Senator Teo Juja. Mwirukaruto Outspan Funeral Home Nyeri wa gatatu mweri 21